magatheti. Thacio gwenetha mwagatigarira gika 28 wa mothe ni muthenya wa gatatu ni mweri 29 mweri wa July tukirora maria me gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka marĩa mahetwo rĩtũkaratathi-inĩ ka mbere ka gatheti ici ithatũ ndĩ nacio. Gatheti ya The Standard na o rĩngĩ maũndũ ma Deputy President na nditi iria ekorete nacio nditi cia gĩciaca nĩ maũndũ mararĩkĩrio nĩ gatheti rũcinĩ rũrũ. Gatheti ya The Standard ĩna mbica nene mũno ya Kithure Kindiki na gatheti ĩno ĩgacoka ĩkandĩka kiugo ĩkoiga poisoned Charlies. Gĩkĩ nĩ kuuga atĩ nĩ ta gĩkombe gĩa thumu, kĩrĩa kĩrerwo kĩhana gĩkombe gĩa thumu nĩ gĩtĩ kĩa Deputy President. Deputy President abatiĩ gũkorwo arĩ mũndũ wa kũheka gĩtĩo mũndũ munene thirikari-inĩ, no maita maingĩ andũ arĩa manaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ macokaga gwĩkora gĩthĩna-inĩ kĩnene mũno. Maya nĩ maũndũ matarĩ merũ, nĩ maũndũ ma kuma o hĩndĩ ya wĩyathi. Arĩa manaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ manakorwo na karũgano gatarĩ kega. Rita rĩrĩ mũndũ nake wĩkorete gĩthĩna-inĩ ta gĩkĩ nĩ Kithure Kindiki. Maũndũ macio magatarĩrio nĩ gatheti ya The Standard. Gatheti ya Daily Nation ĩno roiga under siege, atĩ ti gũtheke mũthuri hatĩka-inĩ, mũthuri nĩ mũtindĩki ũyũ. Na gatheti nĩ ĩratarĩria ndeto icio o rĩngĩ maũndũ macio ma mathĩna marĩa marerwo mekuo. We aroiga nĩ maheni, no kwarorwo gũkoneka mathĩna makĩrĩ ho. Maũndũ maratario nĩ gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya People Daily, gatheti ĩno rega Ruto's Mount Kenya fight back. Gatheti rega President William Ruto no arageria kwĩyũrĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kũrĩa akoretwo agĩũkĩrĩrwo, kũrĩa atindĩkĩtwo mũno, ona nĩ gũkoretwo na woni na uge atĩ nĩ atete mũno na njĩra nene gĩcigo kĩrĩa kĩamũnyitĩte mbaru mwaka-inĩ wa 2022. No gatheti ũrĩa ũrauga atĩ President ndarĩ ararĩkĩria na gĩcigo kĩa Mount Kenya na nĩ areciria gũkũ no ekwĩmathĩra kura iria ikamũteithĩrĩria agĩetha tamu yake ya kerĩ. Gũkĩrĩ ũguo gatheti ĩno rauga atĩ President William Ruto nĩ ambĩkĩte mĩbango yake mĩerũ na nĩ egũgĩkorwo agĩtuĩkania icigo cia Mount Kenya. Maũndũ ma maendeleo nĩ megũgĩkorwo magĩtwarithio na mbere, onekana andũ no mororoie ngoro, no mũno President nĩ abangĩte maũndũ ma ngwatanĩro njerũ, ngwatanĩro cia gĩciaca. Nĩ ũkuona President na aruna ake makĩgeria gũikũrũka nginya kũrĩa macinani. Koguo maũndũ nĩ megũgĩkorwo me maingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. President agĩthiĩ na mbere na kũgeria kwĩmathĩra kura rĩngĩ, ona ngĩko hinde gũkĩona ciothe nĩ aramenya kura gĩcunjĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kura cingĩmũikia mbere agetha tamu ya kerĩ. Macio nĩmo me gatheti-inĩ na ngwambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto twarĩ iratarĩrio nĩ gatheti ya The Standard itacokete gatheti-inĩ. O rĩngĩ Nice Choice Animal Feeds, irio cia mahiũ thondeketwo nĩ kambuni ya Nice Moya, mena irio cia gũteithĩrĩria mahiũ maku nĩgetha makorwo mena ũgima mwega wa mwĩrĩ, na haha nĩho ũgũgĩkorwo ũkĩona umithio. Irio ici mathondekete na ũtaramu international, mena irio cia ngũkũ, cia ngũrwe na irio cia ng'ombe. Wathiĩ nduka-inĩ ndũkahĩngĩcĩke, gũra irio cia Nice Choice Animal Feeds, tondũ gũtirĩ thiri ĩngĩ o tiga thiri ĩyo, atĩ hĩndĩ ĩrĩa wahũthĩra irio ici we nĩ ũkwĩonera umithio. Wenda kũgũra mũtu, ũgũre mũtu wa Nice Extra Premium, mena mũcere wa Pure Pishori wĩtagwo Nice Pure Pishori, na nenda kwĩra ũhoro wa harĩa Nice Digital City, handũ ũngĩthiĩ gwĩkĩra mũcemanio kana gũtwara family yaku na getha kene na ĩhurũke. Gatheti ya The Standard. Wabici ya Deputy President ĩkoragwo ĩrĩ wabici nene. Deputy President nĩ wabici ya gĩtĩo na nĩ tuge nĩ wabici ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ na hinya. Deputy President akoretwo kana akoragwo atigĩtie haro hanini mũno. Gatheti ĩno rega Deputy President akoragwo atigĩtie hanini ta ihũra rĩa ngoro gũthiĩ wabici ĩrĩa nene mũno ya ũtongoria bũrũri-inĩ wa Kenya. Noguo kanĩgĩ ũteti wabici ya Deputy President nĩ kanĩte tarĩ ũgwati. Ti rĩmwe, ti merĩ, na ti matatũ. Andũ arĩa manakorwo maikarĩire gĩtĩ gĩkĩ kana arĩa manaingĩra wabici-inĩ ya Deputy President, andũ aya gũcoka gwĩkora mathĩna-inĩ kĩondo rita rĩrĩ, mũndũ ũrorete gũkorwo akĩnyuĩra gĩkombe kĩa ruo ti ũngĩ nĩ Deputy President Kithure Kindiki. Gatheti ĩno rega nĩ muonia nganga mbute, na nganga ĩno ĩbutĩtwo no ĩrĩa yanonio angĩ arĩa manaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ mbere yake. Gatheti ĩno rega atĩ Kindiki kahora nĩ gũcehwo aracehwo, nĩ hinya akoretwo agĩtunywo o kahora hinya wake wa gĩthirikari nĩ gũthiĩ ũrathiĩ. Nowe Kindiki nĩ arathiĩ na mbere na gũkana, akoiga maũndũ macio marerwo nĩ andĩki a mohoro kana maũndũ macio marandĩkwo gatheti-inĩ, akoiga nĩ maũndũ ma maheni nĩ arandĩkĩte, akoiga nĩ fake news. No reke tũkwĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha angĩkorwo wĩna nganja weherie Kithure Kindiki, ndarĩ handũ hega. Kithure Kindiki handũ hairũ. Mũbango no ũrĩa wanahũthĩrwo hau kabere wa kũmũikia kando na kũmũikia ngerefa-inĩ cia gĩthirikari, haha nĩ harĩa ũkoragwo ũtekũmenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere, maũndũ magekĩka ũtekũmenya, nĩyo ĩtagwo isolation. Mũbango wa gũconorithio ũrĩ oho, kũhũthio na kwagithio kĩene kũmwe ona gĩtĩo oro na kĩnini. Nĩ ũkoraga gĩtĩo kĩu nĩ gĩcokire gĩakinya handũ nĩ gĩathira. Kindiki angĩaga gwĩbanga
na maundu manakinya haha marero ni makinyite kiria kingicoka kumukora ni kiria ngathiti no ireta political extinction kana guthira na kuhorerekera biu na kuriganira gisiasa. History ni tuthumithitie ndeto ino wega. Maya nimo maundu maria makorete Jaramogi Oginga Odinga, magikora Mwai wa Kibaki, magikora George Saitoti, magikora President William Ruto ari deputy president, no maundu maria marakorire urari giteine giki mbere yake Rigathi wa Gachagua. Riu mundu urakundio mathina rucine tocuru ni Kindiki miaraho agatindikiririo menyamaro ta mwana uria akorwo agitundirio ndanuko cia mitahato na hwaini agacoka akoimagario na mitandiuro. Ngathiti ni roiga maundu ma Kindiki ni mathiete na mbere na kurituha, na Kindiki o toguo ndoiga ni gukana arakana na akoiga maundu maya mothe marario ni maundu ma maheni. Gutiri menyamario ataratungio ona kuri oguo, no Kindiki ni wega amenye oro undu umwe kuma oro tene gukana na kuga ati nduri na thina uratungio gutiri gwatuma aria marakubangira ruo mathie kahora kana matigithie mibango iria menayo ya gwikorwo makororetie nanja. Ona muno Kindiki aga guthoma dalili iria cironeka ni dalili cia mahinda ati mahinda ni makinyite guthukana, ekuona ruo tarure rwa yufu wa mandiko na maundu maya magataririo wega ni ngathiti ntandike nguhehoro torera taririo ni ngathiti ino ya The Standard. Gite kia deputy president gite gia fata. Deputy president yeragwo niwe president mwetereri tondu akoragwo hana tatigiti o hari thona iniuru akorwa kigwatira wathani wa bururi wa Kenya. Deputy president ni agikoragwo ari na uge wa thirikari ona uge wa gisiasa, ni akoragwo egiteini kana na gite haria matua mothe mabata ma bururi makoragwo magitwirwo. No gite gike kia deputy president maita maingi gikoragwo kihana tari gikombe gia thumu na gikombe gia mundu kunduriria ruo kana haria mundu agikorwo ni ukenywira ruo. Na ihinda riri ngathiti no rega deputy president Kithure Kindiki riu ni kuigwa raigwa na agakorwo na wagagu na gaka ni kaundu karamukora o tare mana korwo mbere yake haria mana korwo mari ma deputy maundu maria managerera ngathiti no rega maya nomo maroneka mego ikorwo magikorera mundu gwitwo Kindiki. Thenge wa Kindiki gukorwo ari muteithia munene muno wa president William Ruto na ningi no ugi ati wega nowe deputy party leader thini wa kama kia UDA, uguo no wega kuga nowe deputy leader thini wa thirikari etagwo ya broad base. Kindiki ona kuri uguo ni mundu wi hatikaini gite giake kiragayano o Kindiki aikarire uririkane ni kaundu gathoni muno ukaigwa andu makoiga ati marenda gite kiria wikarire na gite gike gia Kindiki kirathie na mbere o kumura oro muthenya o ri ithurano irathie na mbere na gukuhiriria tutanathie muno. Kindiki ahota gwikora handu aikarire rera-ini gite giake gikorwo ni kieheririo tene na haha ni haria hetagwo itungumana kana ifashana gite kieheretio ugakora kiria wikarire ni rera. Aruna othe a president William Ruto ona tho ciake cia giuteti ni kuroneka no gwibanga manathie na mbere na gwibanga na marebanga nigetha makorwo makigaya gite gike gia Kithure Kindiki, na aya ni andu makinyete handu matirahitha ni maroiga viyo gite gike giikarirwo ni Kithure Kindiki nikio marenda. No Kindiki agekora na thina umwe munene na thina wake ni ati maundu make mothe ni maroneka mathiete na na mbere na guthongomana na ngathiti iroiga ati thina wake ungi ni ati munene wake ubati gukorwo akimugitira ndaramugitira, uguo Kindiki ni kuoneka aroneka ni mundu urikitie kuneano no menye ni muneane na nä anä nigetha twarwo kiambiro-inä gia giciasa tayari wira umwe wake wa bata akoragwo akiruta arĩ ta deputy president. Wira nĩ arĩkĩtie gũtunywo na wira nĩguo nengeranĩtwo kũrĩ minister mũnene Musalia Mudavadi. Nĩkĩo tũroiga Kindiki atindĩkĩtwo biũ, hatirĩ itherũ rĩ haha nĩ gũtindĩkwo aratindĩkwo kĩa biũ. Haha hatirĩ kĩndũ kĩngĩ oro tiga ndumanjirũ ĩrĩa ĩgũgĩkorwo ĩrĩ mbere ya Kindiki. No Kindiki ndarekwo ũndũ mwerũ. Ngathĩti-inĩ nĩ ĩratarĩria koiga script ĩno no ĩrĩa yarĩ ya Jaramogi Oginga Odinga no yahũthĩrĩtwo kũrĩ Joseph Murubi ĩgĩũka kuri Kibaki igikinya kuri Saitoti. Ino noyo yakorete Josephat Karanja na oro riu niwe rakorete mundu etagwo Rigathi wa Gachagua. Gukoneka maundu maticenjetie muno kuma o hindi ria twakoragwo na vice president ona tugiuka kuga ati twacenjia tukoragwo na deputy president nigetha tuonekana menyamaro teno no ikinye handu ikinye muthia maundu maticenjetie. Deputy president afatie gukorwo ari mundu mutiku, mundu president angihoka na muteteri munene wa thirikari. Maundu macio mangicoka gutuika ni meherio, gutiri undu ungi president angiaga kwihoka kana hihi ona aru na aria makoragwo hakuhi na president mambiririe kwaga gukwe gitio kiria ufatie gukorwo ukiheo ni gukorwo ri wabici-ini. Maundu macio mothe mangicoka gutuika matiriho, uhoro ukoragwo wi muthiru. Maundu mambagiriria na kuona gitio kiria uheagwo nginya ni aru na aria me hakuhi na president ukona gitio matirakuhe. Ungigakinya hau maundu makoragwo marikitie guthira. Kindiki one na mathina
na kuratuika one na mathina agathie na mbere na gwika uria aria mari mbere yake mekaga. Deputy President aingi hindi ria mathina mathie na mbere na kwiyumba ni meciragia gukana no ni kaundu kangiuka kumateithiriria na angi ni meciragia kuonania wihokeku ukirite njano kaundu gaka no kamahonokie. Kindiki no gwareka no aca maundu macio gutiri undu macenjagia. Muti wiguka utuike ati ni wagere kwa ithanwa gaka ni kaundu konanagia muti ucio no nginya utemwo. Haha niho Kindiki akiri arageria kwiyumia na no arathi na mbere na kuga ati mwaka wa 2027 wena William Ruto magakorwo metigitini umwe wa gwetha giti kia president. No gatheti no raiga matumairo no marathie na mbere na gwicokaniriria iguru riake. No ona guthie na mbere kana gugathie na mbere kuritoha muno kuri Kindiki na maundu marathie na mbere na kuritoha oria turathie na mbere na gukuhiriria ithurano cia mwaka wa 2027. Tukiaria uhoro wa ithurano cia mwaka wa 2027 no guturathie na mbere na kwaria maundu ma ngwataniro njeru cia gisiasa na haha niho maundu ma Kindiki maragithie na mbere na kugia magesha. No kiuria ni giki giti kia Deputy President ni ngathi ya gukinyira unene kana hihi no tugene mutego wa kahiyuko. Giti giki kia Deputy President giti kia mwaki giki ni giti gikoragwo na mogwati maingi muno no ri ukoragwo ikarire giti kia Deputy President ni mundu ukoragwo akuwite mirigo meritu. No maita maingi haha niho ateti amwe macoka gutwika ni mathira na mariganira. Ona ni kuri andu maroiga ati giti kia Deputy President ni giti jinx ni kuga ni giti kihana tari giti kirogetwo. Macaria munene ni mutaramu wa maundu maya aroiga ati thina ni ona no na koiga ona tuge atia giti kia Deputy President gikoragwo giti ceremonial na koiga ona wikarire giti giki ni giti utafati gukorwo wikarire na guthigeria ati giti giki ndo ufati gukorwo gikarira na guthigeria giki na giti gikaragirwo na rimwe na tiritho tondu giti giki no kieherio ihinda-ini oro riothe. Deputy President gatheti one raiga no ekore abangeirwo uru ni president gukorwo ati mwonere wake wa maundu ni woka waraihaniria na wa munene wake. Koguo Deputy President angikorwo mwonere wake wa maundu ni woneka ni waraihaniria na wa president maundu macio ni makoragwo me maritu muno. Ningi gatheti no raiga Deputy President no abangirwo uru angioneka ena wendi kiria gitagwo ambition angikorwo ni oneka ena wendi wa gukanoya unene kuri mutongoria wake no abangirwo maundu ma kuninwo gisiasa kana rimwe ona Deputy President no akorwo ni mundu mwega mundu mwehokeku ona mundu tari wa ngurutano ona mundu tari na maundu ma thigithigi no ningi gukinya handu ha gutanukwo tondu ni kuoneka kwina mibango mieru irabango ya gisiasa na maundu maya nimo maroneka makorete kithure Kindiki akiuria mwena wa Meru giki ni gicigo giake gia gicigo kiria gitagwo Mount Kenya East. Meru weekend ni rathire ni aroigite ati gutire kundu arathie na ni arahianire muhiano akoiga ndungiaka nyumba umiriki ucoke umigemie ucoke ume utige nyumba yo wakite na thithino ya othe ucoke uthio gaikare githaka. Aroiga gukiri uguo we ndarona kai angikorwo akiuma thirikari-ini aroigire ndaroima na gutire kundu arathie eguthi na mbere na guikara thirikari-ini aroigire eguikara oro hau. No uria hihi Kindiki arariganirwo ni undu umwe wa bata ati aria manoima giti-ini ona amwe tio merutire ni kuingatithio no hehere giti-ini na njira ya kwimunya we mwenyewe ni kuga ndukiri giti-ini no ona no regere giti-ini na uge gutire kundu urathie no ucoke giti kiu gicoke gutuika ni gia kura na njira ya kuingatithio kana na njira ya kumunywo. Mundu ta Gachagua ona no guo gwagithire tondu tiwe werutire ni guikio aikirio aroretio na nja. Thina wa Kindiki oho ni ati aria amwe mabangite gukorwo makimuria ranji ni andu agwake gicigo-ini kia Mount Kenya. Haha ni harakorwo hakigwetwo Anne Waiguru na MP wa kuria dia witagwo GK Kariuki ni maragwetithanio ati no makorwo magiciriririo no makorwo makinengererio giti giki gia kithure Kindiki. GK Kariuki ni araritie ndeto eno akoiga Kindiki ni aremetwo ni kuonania utongoria na akaremwo ni kuruta mwerekera gicigo-ini kia Mount Kenya. GK ni aroiga ati ni hakoretwo na hena ihoro inene muno ria utongoria gicigo-ini kia Mount Kenya na akoiga Kindiki ni aremetwo biu ni gukorwo akioya mweke wa gutongoria gicigo giki. Ona GK ni aroigaga Kindiki ni gukoma komire na gicunga wiri ni aroigaga Kindiki abatie gukorwo akigucagucia thogithi ciake nigetha maundu monekane kana megwithio ria kwagiriire. Minister uria ukoretwo akioneka ningi kare muruna wa kithure Kindiki witagwo Joyfrey Ruku nake ni aroneka ni amutiganiirie. Ruku ni aroiga ati ona Kindiki kungigicoka gutuika ati ni athinjwo na ni aikio nja ati kana ni eherio. Uyu Ruku ni aroiga gicigo kia Mount Kenya East giguthie na mbere na guikara na kunyita mbaru President William Ruto. Kindiki anakinya hau agekora ati ona aria magiko makimutetera gicigo-ini giake kia mucii aya ni andu marikitie kumuneana. Uguo Kindiki agakorwo na thina wa gutiganirio na thina ningi wa gukirirwo ni andu aria mangitwo aruna ake thiini wa kiama kia UDA. Ucio ni thina umwe no ningi
thina wake ugagicoka kuhana kawahurwo maita tondu akiuma thina uria ndakorwo ndoiga ni thina wa thini kiama-ini kia UDA akiuma na nja riu ningi arakora thina ungi umwetereire nja no uyu ni thina wa kiama kia ODM na turari uhoro wa ODM ria koragwo igitongorio ni Oburu Odinga kiroiga ni giguthie na mbere kugia ngwataniro na President William Ruto no ni maroiga ati nigetha ngwataniro ino yonekane ni yakinyanirana nigetha makorwo magithie thabari imwe tugikinya ithurano cia mwaka wa 2027 maroiga no nginya makorwo makineo giti kiria giikarirwo ni Kithure Kindiki mwena uyu nakuo ni kuragwetwo andu ta Hassan Joho gukagwetwo Gladys Wanga no kuragwetwo Wycliffe Oparanya gwatuika nio mena uhoteku wa guikorwo makineo giti giki giikarirwo ni Kithure Kindiki ruo rwa Kindiki rukiri rumwe andu anyinyi kumukira thina wa thirikari ni gite giake maretie matekuhitha na andu aria tungiuga methi wake kirugamo gia githirikari ni kwanirira maranirira makiugaga abona coke aigatithio no munene wake uria ni President William Ruto uririkane munene wake no bati gukorwo akimuriira munene wake ni gukira akirite giciaca-ini gukira ni kwaria na meario iria President araria egie maundu maya ma Kithure Kindiki ni meario tungiuga ni meario ya kiguthuko gukira ti gukira ni kwaria giciaca mundu utaraigwa hihi miario ino no Kindiki kana ngiko Kindiki ni araigwa miario ino raria ni President o akirite na hihi no ko Kindiki ni arona ni kuhiu no haha ni kurigwa rarigwo egwikatia no gwikorwo ni kio Kindiki arathie na mbere na kwiyumia na kuga ati gutire kundu arathie no ko ni aramenya maundu maya mothe ra marathie na mbere ni aramenya uria abangirwo no gutiri undu ungi angihota gwika otiga guthie na mbere na kwiyumia kaundu ga Kindiki ga gutunywo hinya gaka no kaundu kange hinya wake wa githirikari kuratuika ni atunyitwo na gaka ni kaundu karatuonia maundu ni mathiete na mbere na guthuka ngatheti yo ni ratariria uria Kindiki atunyitwo mahinya ma githirikari magacoka makanengerwo Musalia Mudavadi na ngatheti no riga gaka ni kaundu karatucokia o hindi iria kwari na ngwataniro thukanu gatagati ka Uhuru Kenyatta na President William Ruto gwathuka muno Uhuru Kenyatta kuri Januari 21 mwaka wa 2019 ni acokire kwamura Fred Matiang'i agituika niwe munene na mundu wa kuroboya maundu mothe ma githirikari na maundu ma ukinyaniria wothe wa mibango ya githirikari ucio ni wira wari urutwo ni Deputy President hindi ya William Ruto kogwa Deputy wa President Uhuru Kenyatta niwe wari arute wira ucio no wira uyu Ruto ni atunyirwo ukeneo Fred Matiang'i kogwa Ruto ni akinyire handu agitigwo atari na wira Ruto gutigwo atari na wira gaka ni kaundu gagicokire kumuhe kanya ga gutwikania bururi wothe gwika kampeni na ni athiuruka guothe agitwiraga ati nima ni arikitie gwikio ngerefa-ini cia githirikari Ruto ni atwiraga urikitio nja wa matua mothe ma bata ma githirikari na riu tondu wa undu ucio waruo we Ruto ni igite ati ndageka deputy wake maundu ta maya ni igite ndagetekira deputy wake akorwo akigererio ruo taruru na ni undu wa ruo ruria aigwite akiuga maundu macio matigacoka kuoneka ringi thirikari-ini yake no mundu uria watwirite ati ndagetikira deputy wake agererio ruo taruru akigereria Gachagua ruo o ru na ningi tugicoka hindi o tukirwo Gachagua ati ona akigererio ruo ruru Gachagua niwe wacokete kwirehereria ruo twiritwo Gachagua ti mwathiki ni mugavira ati ni mundu wa macias tukirwo riu mundu uria ningi mukinyaniru ni Kithure Kindiki tukirwo Kithure Kindiki ni njamba ya wira mundu wa gwathika mundu wi mitaratara ya githirikari kogwo uyu ndangigererio ruo tondu uria rwagererio Gachagua no riu nake Kithure Kindiki ni ruo aratungio no ngatheti ne gacoke koria guguthia atia maundu ni hindi mambiriirie neno thenema ni guthie na mbere na kuonekana rugano rwa page 1 ngatheti ino ya The Standard gathina mbere na ngatheti ino Nigane wa Gachagua ni ukuririkana atwirite ati ni acoka mucii gwake kuria wa Munyoro na agicoka agitwira eguthie gicigo-ini giki kia wa Munyoro kuria Nyeri County na eguthie kuhitha kahinda-ini ga thikũ 45 Gachagua agithie wa Munyoro ni atwirite ati atwa kumbuthuka koimbuthuka na maundu manene na maundu marikiru na ngatheti yo ni gutarera tarathiko ne koiga thikũ ici ni guthira irathira Julai 31 ni mariku tungiuga Gachagua hotete gukinyaniria ihinda-ini riri ria wihitho wake kuria wa Munyoro kahinda-ini gaka ga thikũ 45 igioka kuinikirira mbere Gachagua ni ahotete gucokaniriria gicigo kia Mount Kenya agacokaniriria kirima ki hamwe na ningi undu-ini wa bata ngatheti ino riga ni ahingurite gacira kia mayario na hihi maundu ma ngwataniro njeru na Uhuru Kenyatta no uhoro wa witikanirio wa muhuraniri wa mung'ethaniro muhuraniri umwe wa president ngatheti ino iratariria maundu maya mari okuraya Gachagua ni ahutiriirie akoiga gaka hihi ni kaundu angikorwo akienda gukorwo akirikiriria akiuma kuria mwena wa Munyoro no ni kuroneka maundu macio mari haraya mung'ethaniro ona nduri rahota gwitikaniria ni ihinda ririku riega ria kuhithurania no uyu ricoka gutuika murirukia wa federa ona matire marahota gwitikaniria mundu tocio wa kurirukia federa yao abatie gukorwo akiamurwo na njira ihana atia kugo kaundu kau kari okuraya no Gachagua ona kuri oguo ni akite micemanio maingi kuria mwena wa Munyoro
Gachagua agithi wa Munyoro ni atwirite ati ne gwikora gicokania riboti ya micimanio yothe egwikora agika na gwatwikite ati ino riboti ya cokaniririo ni agagikora kimenengera Uhuru Kenyatta na mubango wari uria Gachagua ekweoya we mwenyewe atware riboti ino nginya kuri Uhuru Kenyatta kure mwena wa Icaweri gwatwikaga meko uguo ni megucoka mariria andiki a mohoro me hamwe maundu-ini megie rucio rwa Mount Kenya no Gachagua ni aroiga ihinda ria thikũ 45 riragire kuigana ona ni arahutiriria kuiga ahota gukorwo akiongerera thikũ ingi ta 10 no mamwe mabata ahota gwika ni kuheithia kiama giake kia DCP uhotani kune mwana wa Olkarau na ningi no aracokire kwamukira andu karundo aya ni andu marathi ya kumucerera kure wa Munyoro na andu marondekaga mathamite ciama iria ingi ta kiama kia UDA magathamira kiama kia DCP ona mwene marondekerire makiruga kuma kiama-ini kia Jubilee magathie kiama-ini giake kia DCP no haha mundu akiruga mukirene muno uri urikitie gutangatha ati no imite kiama kia UDA guthie kiama-ini giake ni governor wa kure Murang'a witagwo Irungu wa Kang'ata no ona thikũ 40 na itathirite gatheti uri ratutariria Gachagua ni acokete micimanio-ini ya gisiasa ni aracerete gicigo giki kia Mount Kenya East na aroiga ati hindi ciothe president arithiaga kana aricera gicigo-ini kia Mount Kenya no aricokaga kumuma na thutha ndekumwitikiria akorwo na ihinda ria mwegangaro ihinda-ini oro riu Senator wa Nyairobi witagwo Edwin Sifuna ni eheretio kamiti-ini ya uge munene kamiti itagwo ya PAC arunake thiini wa Linda Mwananchi ona no makoretwo magithinjwo ni meheretio thiini wa kamiti ciothe iria ikoragwo na uge kuria bunge-ini ya Senate Godfrey Otsotsi ni arikite kurutwo kamiti-ini ya PIC kuria arari chairman araikio kamiti-ini ya wonjoria na araikirio member wa kawaida Sifuna na kerarutirwo kamiti-ini ya PAC ire kuragwo na uge munene aracoka araikio kamiti-ini ya ngirigaca na maundu megie thamaki Sifuna no erega kweherio giti-ini kia deputy minority whip na giti gia Sifuna kiracokire kuneo Stewart Mazayo maundu macio na mangi maingi mario gatheti-ini ngutithia na agicoka tuthi na mbere na kumulika maria me gatheti-ini no ya The Standard no vengi ya NCBA ni rakorobwoya we muhuri wa biashara ino ni vengi ikoretwo na ithugunda riretwo twende mbere kaundu-ini gaka ga gugwikia mbere ni mokete na mutaratara uretwo wa asset financing ngioka ni gugutariria we mwena uriku wa Njiro ndi mwena wa Turasha ndirakuhurira kuma Kameme kayo ka muingi ni mwenjerere tondu we ndona no wakua kariri na gati uraigirire mbeca cigana ndaigire ciringi 49 bob na urona indo cia green for 20 hash ndirarora kiria kingiite ndiraririkana ni kariri na gati yes eni icio ni njaga riu ni ugakoma ukahurũka ukaruga gati-ini riu ndiroria kungitukite soko fasta no iratamba kuu ni njui pio ngumitambia pio yes umere ni *420 hash exactly very nice nie ngutinda ndi mundu mukenu sawa muthenya mwega eni anaetanga kwa ihinda rĩa mĩaka 5 St Bridget Hospital Kiambu ĩkoretwo ĩgĩgũtungata we na arĩa wendete no bacĩrĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ kũrĩ arĩa othe tũrigitaga tũkamwĩra thank you nĩ gũtwĩhoka mwĩhoko wanyu harĩ ithuĩ nĩguo tũmĩte tũkũre na njĩra nene na kũrĩ arĩa manyitanagĩra na ithuĩ nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkinyũkania na ithuĩ ikinya gwa ikinya tũrĩ na gĩkeno tũgĩkũrehera motungata merũ ta oncology neonatal intensive care ENT services the Center for Child Development and Disability nephrology services na echocardiography arĩ njĩra ya gũkũngũĩra 5th anniversary tũrakũhe free general consultation ũtungata-inĩ wa outpatient na 10% off ya maternity laboratory CT scan na physiotherapy o nginya mũthia wa July na to ũguo mũtumia o wothe wekinyirie thĩinĩ wa pregnancy fair ĩrĩa ĩrĩga mũgwanja ao magĩe na free delivery tũcerere St Bridget Kiambu ũmũthĩ St Bridget Hospital Kiambu celebrating 5 years of excellence in healthcare ũrĩ gũkũ ũrĩ moko-inĩ Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti gacoka tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndĩrathiĩ na mbere na gũthũrima ngathĩti ya The Standard no tũrĩ o hau angĩkorwo we kũrĩa wĩikaraga ti gwaku nĩ nyũmba ya mũkomboro no wende kũgĩa na handũ haku na hihi ũkorwo wĩna kamũgũnda gaikarĩte oro ũguo we nĩwe ndĩrarĩria no ũkorwo wĩ nyũmba-inĩ ya mũkomboro ndũrĩ na mũgũnda na no wende gũkorwo wĩna haku na ndũrĩ na mbeca maũndũ maya mothe ndĩrarĩria mũndũ ũtarĩ na mbeca cia mwako ona no ndĩrakwarĩria kana hihi mũndũ ona wĩ gwake koguo ndararĩha rent no nĩ arĩ kamũgũnda gakoragwo gaikarĩte oro ũguo kamũgũnda gaka ona gatimũrehagĩra baida nĩ areciria kamũgũnda gaka kangĩakwo nyũmba akomborithagie no
kamurehere vaida ona eno ndirakwariria hena kambuni ino etagwo Chaim International Group ne makororete na maroka nigetha mahingie kiroto giaku gia kwigwatira na mucii weherere maundu ma urihi wa nyumba kana mugondo ucio waku ikarite wi ido mugondo ucio korwo ni gukurehera vaida aya maraguteithiriria na njira ya gwakira mukagia na kariko vata ni mugondo ucio korwo wina title deed na marakuhe mbeca ciothe actually marakurumbuiria maundu mothe to marakunegereria 105% financing na magacoka magagwakira mugonda-ini ucio waku okay vata ni mugunda ringi ukorwo wina title deed na marakurumbuiria maundu kuma haria ha design magakorwo ni megutindika maundu ma approval cia county magacoka mugetikaniria magaka mugacoka mugatwara na thavari ya miaka ta 25 na interest ni agikiro gia tondu ni interest ya gikiro kia 9.5% gioka ni kukwira uria mutaratara uhana kuriwe urenda gwaka nyumba cia mukomboro namba yao ya thimu ni 0700820080 gicoka gatheti-ini ino ya The Standard. President William Ruto riu niekirite kiana watho wa CBA Act ino ni amendment ya CBA Act gaka ni kaundu nako karehete ciuria nene muno watho uyu mweru riu ni urahe Central Bank hinya wa kugura na kwendia thahabu na thahabu makerwo no ma import ona ningi no makorwo makimiendia nja wa bũrũri wa Kenya iria itagwo export ni ndoiga haha ni handu harete ciuria muno haha hena mahoro maingi muno na maya ni mahoro maria mararehe ciuria na kiuria kimwe kinene kirorio no gwikorwo akigunika na thaguri ino yothe ya thahabu Central Bank kuigira mithitho ya thahabu katika undu keru ona mabũrũri ta Ghana Tanzania na Uganda ona mone marenda kuongerera mithitho yao ya thahabu iri ta njira ya wigitio tondu thahabu ni kiria gitagwo strategic financial asset no kiuria kiria kihaha ni riri na ni kiuria kiroka bũrũri-inĩ wa Kenya ino thahabu itu ikuma ku tondu mabũrũri maya mamwe turagweta makoragwo makiigira muthitho wa thahabu ni mabũrũri makoragwo mena thahabu Kenya tutire na thahabu tutire thahabu ya gukinya gikiro ta giki gia kuigwo atiri muthitho thahabu ira tukoragwo nayo ni thahabu igethagwo na moko marima-ini ta kuria mwena wa Kakamega na gikagethwo njũĩ-inĩ kuria Kakamega West Pokot na kuria mwena wa Nyanza no ona thina uria munene ni ati Kenya thahabu ni koretwo igikuruhanio na maundu ma maskando maundu ma icaja manene muno guku nokuo andu manakorwo makenderio makuburi ma brass magatherukio andu magacoka kuhenio ni thahabu one gukoretwo na rugweto rwa thahabu cia magendo iria ikoretwo ikingire bũrũri-inĩ wa Kenya ciumite kuria Sudan na bũrũri wa DRC ningi oho tutingiriganirwo ni mwaka wa 1992 hindi ino ni hindi iria Kamlesh Party ni acokire kuiya thirikari mabilioni ma mbeca gicanja-mainĩ kia wendia wa thahabu fake kiria gitagwo kia Goldenberg hindi iyo ya Kamlesh Party ni uririkane Central Bank yari o maundu-ini maya ma thuguri ya thahabu nikio andũ aingĩ maraiga gĩkĩ kĩhota gũkorwo kĩũndũ ota kĩa hĩndĩ ya party ni hĩndĩ ĩyo Central Bank yarĩ o maundu-ini maya ma ũgũri wa thahabu na haha noho thirikari yacokire gũtera mbeca nyingĩ koguo andũ mena guoya mũnene atĩ gĩkĩ kĩhota gũcoka gũtuĩka gĩcanjama kĩngĩ kĩa mbeca cia mũingĩ gũtuĩka nĩ ikũra no ningĩ mũno watho uyu ucenjetio hindi iria President William Ruto akoretwo akiorotwo na akerwo ni akoretwo na thiriti cia thogori ya thahabu na mutongoria wa itoi ciitagwo RS7 ni mundu witagwo Mohamed Hamdan Dagalo uyu ni gutuikaga ati ni akungitie thahabu na marori guku bũrũri-inĩ wa Kenya ino ni thahabu iyitwo kana ikareho kimagendo kuma bũrũri wa Sudan Dagalo uyu nowe wacokire gutuika ati kana gũgicoka kumenyeka ni aheirwo passport ya hinya ya bũrũri wa Kenya iria itagwo diplomatic Attorney General wa tene Justin Muturi aroiga we nioe President William Ruto wega tondu uyu ni mundu marutithanitie nake wira na koiga hindi iria yothe waigua ati President William Ruto ni acenjagia watho onete kanya ga kwiguna we mwenyewe Rigathi wa Gachagua nake ni aroiga ati President arenda kuhuthira watho uyu nigetha atuike tu ati nowe tu ungikorwo akiendia thahabu bũrũri-inĩ wa Kenya ati arenda kwigwatira maundu mothe ma thuguri ino ya thahabu na ati ino ni thuguri arenda kwigwatira ario wika na ati ningi ni Central Bank irahuthirwo guthambia thahabu ya magendo ya kuma Sudan na DRC tondu ino ni thahabu igikwerehetwo na njira ya magendo riu ningi ni acoka yendio kuhitukira Central Bank ni kuga thahabu ironekaga tari thahabu ina giko thahabu yo ni athera koguo Gachagua aroiga ni thahabu ikoretwo ikingirio na njira cia magendo irenda guthambio igereirio njira ino ya Central Bank maundu macio mothe na maundu marataririo ni gatheti ya The Standard gatheti ya Daily Nation rugano no ruru ororo rwa mathina maria makorete kithure kidiki no itana igira gatheti-ini ya Daily Nation vegi ya NCBA ni ndakwira irenda gukunyitirira nigetha witwarithie na mbere biashara-ini nikio mokite na ithugunda riretwo twende mbele no muno mena mutaratara uretwo wa asset financing werenda kugura mashini kana ngari ya wira marakunengereria mbeca ici ciothe 100% financing vatano andike kiugo asset message yo tume kuri 16116 gatheti
ya Daily Nation. Deputy President Kithure Kindiki ona ndaninite miaka iri wabici-ini no tayari ngathĩti nĩ ĩratarĩria ĩkoiga bara-inĩ ona gũtuĩkaine kana nĩ agakorwo ri running mate wa President William Ruto tũgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Ũhoro wa Kindiki nĩ ũrario mũno no ũrario kũndũ guothe. Ũyũ nĩ ũhoro ũrario ikĩro-inĩ cia thirikari, nĩ ũhoro ũrarĩrĩrio mĩcemanio-inĩ ya mĩbango ya kĩama kĩa ODM. Maũndũ maya mararĩrĩrio nginya kanitha-inĩ, mararĩrĩrio social media. Maya nĩ maũndũ mararĩrĩrio kũndũ guothe na kwĩna ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ Kindiki. O Kindiki we agĩthiĩ na mbere na gũkana koiga maũndũ maya atĩ nĩ ma maheni, no ũma nĩ atĩ kwĩ maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere. No ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ Kindiki ena nditi maita matatu kana atindĩkĩtwo na maũndũ marĩa maramũtindĩka nĩ kuma kana nĩ mĩthemba ĩtatũ. Ũndũ wa mbere ũramũtindĩka nĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya. Gũkũ nĩ kũndũ atindĩkĩtwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Korwo Mount Kenya ĩkoretwo ĩrĩ hamwe na Kithure Kindiki, hihi nĩ angĩrĩ na mũnyaka tondũ nĩ angĩrĩ na kaũndũ ga kwĩnyitĩra, nĩ angĩrĩ na ha gwĩkinyĩra, nĩ angĩrĩ na uge. No rĩu gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩkoretwo kĩ hamwe na Rigathĩ wa Gachagua, koguo Kindiki ndarĩ na kĩndũ angĩnyitĩra oige atĩ nĩkĩo aratwara metha-inĩ nĩgetha mũgambo wake ũkorwo ũkĩoneka. Ĩyo nĩ nditi ya mbere. Nditi ya kerĩ nĩ kĩama kĩa ODM nĩ kĩama kĩroiga atĩ kĩna agreement nene na President William Ruto. Ona nĩ maroiga atĩ nĩ meharĩirie gũgĩkorwo magĩthiĩ thabarĩ hamwe nake magĩkinya ithurano cia mwaka wa 2027. No makoiga nĩgetha thabarĩ ĩno ĩkinyanĩre no nginya makorwo makĩneo gĩtĩ kĩa namba 2, na gaka nĩ kaũndũ gegũthiĩ na mbere na kũritũhĩra Kithure Kindiki. Haha nĩ haritũ ririkana he Kindiki tondũ president nĩ egũkinya handũ ambie gũtara mathabu one kaba ODM ĩno gũkĩra Kindiki ũtarĩ na namba gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. President William Ruto thaa ici ũguo ndangĩenda kũrakaria kĩama kĩa ODM o hĩndĩ ĩrĩa nĩ aramenya maũndũ make nĩ maritũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Koguo ũcio nĩ thĩna wa kerĩ kũrĩ Kithure Kindiki na nĩ thĩna ũtarĩ mũnini, nĩ thĩna mũnene. Thĩna wa gatatũ ngathĩti ĩroiga nĩ thĩna institutional tondũ ndeto nĩ ihithũkĩte kana ndeto nĩ iroiga atĩ Kindiki nĩ atunyĩtwo hinya wake na wĩra wa bata wa gĩthirikari. Wĩra ũyũ nĩ ũrĩkĩtie kũneo minista mũnene Musalia Mudavadi. Gachagua onirio thĩna mwaka wa kerĩ na mbere ya kũingatithio Gachagua ambĩrĩirie gwĩkwo matharau na kũigwo ngerefa-inĩ cia gĩthirikari. Kindiki onake rĩu arathiĩ kũnina mwaka wa kerĩ na mwaka ũyũ wa kerĩ ũgũka gũkuhĩrĩria mathĩna marĩa twararia ũhoro wamo namo akoretwo namo. Koguo nĩ mĩaka ĩrĩ Kindiki mwaka wa kerĩ ũgũka gũkinya nĩguo mathĩna make mehereirie. Gachagua ĩgĩkinya ĩrĩ nĩ ĩkĩtio na nja. No we Gachagua hihi nĩ ũndũ wa kũmenya ruo rũrũ rwa Kindiki tondũ gaka nĩ kaũndũ aragereire. Gachagua nĩ aroigire ndegũkorwo agĩtharĩkĩra Kindiki gĩciaca. Rĩngĩ nĩ mwana wa mũciĩ, nĩ ena mathĩna, koguo ndekwenda kũmuongerera mathĩna make. No ko Gachagua nĩ kũmenya aramenya karuo karĩa mũndũ akoragwo erĩ nako tondũ gaka nĩ karuo aragereire oro rĩu. Ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Mwĩkĩranĩri mũcere, ndawa ici ciĩtagwo cia kũgonia. Ũyũ nĩ mwĩkĩranĩri mũcere njorua wĩtagwo Alice Wamũgwo Mwangi nĩ arĩkĩtie kũnyitwo nĩ ũndũ wa kũgonia na kũiya abithaa wa kĩama kĩa matatũ wĩtagwo Wambũgũ Kanoru kũratuĩka araiyĩtwo ciringi makĩria ma 400,000. No rĩu ũyũ Alice Wamũgwo Mwangi akerwo gũtirĩ ũndũ atekaga nĩgetha atigĩrĩre nĩ agonia arũme mũno irabu-inĩ na agacoka akamaiya. Gaka noko kaũndũ karĩa ekaga, akoragwo agĩthiĩ akeiga handũ agacoka agacemania na arũme nao magakĩmwarĩria akamekĩrĩra ndawa akamaiya. Cases nĩ ciambĩrĩirie kũingĩha cia mũtumia ũyũ kũratuĩka atĩ nowe ũroragĩte quantity surveyor wĩtagwo Edgar Mukua amwĩkĩrĩire ndawa, gwĩciria magĩkĩra ndawa makĩria, mũthuri ũcio nĩ akuire. Alice ũyũ kũratuĩka athiaga na gengi ĩno, nĩ gengi ya wĩkĩranĩri wa mũcere, ndawa ici cia kũgonia, na ĩno nĩ gengi ĩkoragwo ĩna atumia na arũme. Ũyũ Alice gũkoimbũka atĩ nĩ akoretwo akiugithia arũme kĩhĩrimbu, arũme mamũiguaga akoiga abu maririkana handũ hau nĩ akĩnyitĩtwo. Vengi ya SCB nĩ ndakwĩra